Ni kirabu kiria gikoretwo na igweta ta ndegwa ndui kaunti-ini ya Nyeri makiria gatagati ka mbeu njithi ni undu wa ritwa riakio na mururumo uria kiahingũrirwo naguo. Kiria gitutwarite tauni-ini ya Karatina ni gwikira mukonde nditũ iria ikoretwo igitambio nenda-ini ati airitu mainaga mari njaga na macungiririo ni athuri kuinuka na kwira atumia ao meke uria monaga gugikwo ni airitu undu uria uhagurite micii miingi. Uguo marero mahingirwo ni andu guka mari njaga ona muthenya ona umwe. Nie ndi muikari wa itura riri ni guku niguo mucii gwitu. Ni ndokire ha na ngikora ni mahingirwo. No nyende kuria thirikari itu ya Kenya na governor witu na kana nginya MP tukaraniria na aikari a Karatina kana hii ni moyo undu ta uyu mbeu njiri makiuga giki ni kirabu ota iria ingi mathiaga mwena ucio. Nishaingia inakuanga poa, attendance wako fiti na sikuona vitu kama hizo. Sijaisikia story kama hizo. Ilikuwa inakaaje? Ni club ya kawaida tu kama zingine. Kuringana na Kelvin Mwangi murugamiriri wa kirabu giki gutiari na undu ta uyu uri wekika kirabu-ini giki akiuga ati ni haro marahurwo ni aria angi mari na biashara ta ino na ningi kuringana na thimu iria mwene kirabu amukirire Peter Wachira yari ati mahinge kirabu kuona mararuta wira matari na marua ma wira. Mwene-ini wake OCPD wa Mathira ya Ithũĩro James Baraza thutha wa ikaya ria muingi wa tauni ino ni moire ikinya no mbere ya mekete uthuthuria niguo mahinge kirabu giki gwituika thirikari ya kaunti ni arutite mukana wa kirabu giki kuhingwo ni kwaga marua. Gerifont Rakameme TV kuma tauni ya Karatina cigo kia obuge kia Mathira kaunti ya Nyeri njitagwo Wahu wa Ngugi.